Thikũ ithatu thutha wa ndũgamo gĩthĩ-inĩ kĩa Makomboki kũrĩa ngundi ciũmagaragio na mateke, arĩmi a macani nĩ meyumĩrĩte na gũkũmithia gĩko gĩkĩ makiuga nĩ manogetio nĩ ũtongoria ũtarĩ kĩharĩro. Atĩ atongoria nĩo marauga magokanĩrĩra matirenda gũthikĩrĩria kĩhoto kĩa mũrĩmi. Ũrũgamĩrĩri mũru wa chairman wa Makomboki na company secretary Omanga nĩo mahagũrĩte ũrĩmi wa macani na nĩkĩo thĩna ũcio umĩte kuma Makomboki ugathiĩ Kĩru. Ikaya inene rĩa arĩmi aya nĩ kwa gũkuruhanio mĩbango-inĩ ya gĩthĩ gĩkĩ makiuga gwa kahinda karaya wĩigĩrĩrĩki wao nĩ ũkoretwo ũkĩhuthio. Njoya gĩkabũ na ndĩna mĩaka 60 ũmũthĩ itarĩ ndahota kwĩyandĩkĩra mũndũ na ndiye thurwa igĩrĩ nĩmwe. Onayo thirikari ĩtĩkĩre ĩnyite mũtu wa iria mbaru na nyite arĩmi makĩria moke mone mathĩna marĩa twĩnamo. Mathĩna maya mothe arĩmi makuithĩtie rũhonge rwa KTDA. Marĩtwa makwa njĩtagwo Anthony Ng'ang'a. Nĩ tũrĩ na managing agent ĩtagwo KTDA. Maingĩrĩte itinga-inĩ ritũ magatuĩka maũndũ mothe nĩo mariugaga. Mũndũ ũgwĩtwo Omanga, company secretary, okire agĩthoma all the business of the day. Andũ othe makenegenaga, andũ othe makiugaga mbu na twĩna mana nĩ twĩatĩitie hĩtũkirio na kwĩ kĩndũ gĩa hĩtũkirio behind the scene. Itanya inene rĩa arĩmi a mwena ũyũ wa Makomboki nĩ gũkorwo na ũtongoria mwega ũrĩa ũkũhota kũrũmbũyania na maũndũ marĩa mamakoniĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ mũhuro wa kaunti ya Murang'a, niĩ njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.